Negeshaja kanitha-inĩ wa Full Gospel itura ria Kawangware County ya Nairobi. Thutha wa igongona ria kiumia guthirira gatagati kurumirira kwiiturura kwa atongoria a kanitha mbere ya muthikabu wao bakimutetia ni uria akoretwo akimatongoria. Guku no tugae kirumi na no tugae kirathimo no mana kihoto turarugama tukauga atiriri ni hakoretwo na elders aya aria ni signatory bengi makienda gucenjio nigetha ekire the preferred candidate. We are saying it and we are very categorical. Nigetha kanitha witu kureri angikorwo egutuika ithwe ta atongoria twehere na bishop wehereri ni tureherwo mundu ungi. Sasa hatuna ubaya na hatuna mambo mengi, tulitaka tu wasikie na tusikike ya kwamba tungetaka kukua na uhusiano mzuri. Maugite njatukano yao na muthikabu David Chege yakiririe thutha wa kanitha kuremwo kuhotha mbeca cia kuigana kugura ngari muthemba wa Toyota Prado TX, no thutha ucio magika harambe na kuhotha mbeca cia kuigana cia kugura bathi ya thukuru wa kanitha. Icio ni kuma hindi ya imiri ni gwerehete thina muno watuikire ndangithii na haria tondu riu we niwe regional secretary na aria angi magipaka ngari ri ni aconokaga muno no nona hoti witu naguo hari urakinyite kugurira turagurire turarutire na kwenda gwitu hara turahotire ndanakena kwaga gukinyia mbeca cia kugurira muthikabu Chege ngari nene. Maugite kwarumirirwo ni mahunjio ma ndemano kigongona-ini undu uria uratumire atongoria angi mauge cigana ni cigana na gutua itua ria kuria ciuria ikoni utongoria wa kanitha king'ang'a-ini. Ngoretwo ndi mukarimani wake miaka iyo yothe na ngoretwo ngihinyiririka muno tondu ngoretwo ngi-interpret mahunjio ma haro mahunjio ma ndemano rigi nginya ngeheria ngamwira areke njikare thi tondu wa mahunjio macio rigi ni atakire elders rigi ni atakire atongoria atumia na mundu maya mothe agika uguo ataimagarira kwina ageni maingirire undu uyu tondu ithuĩ ni tungarite ni kiugo muno tukaga twetereire tukainuka na irumi. Ni ndetikia mbere tukinyete sadiri no korwo na njira tondu andu ni maikaraga thi na makaria na tondu regional officer ni akunya no ndeto icire ngwiciria no atuteithie nigetha tumenye uria tuguthi na mbere ta kanitha uyu. Kanitha wa Full Gospel Kawangware wina tabarira ta thukuru, ukui wa arutwo na wendia wa mai. Riu mwaho umwe wa atongoria ukiuga ni urenda kuona rekondi cia mathabu ma mbeca iria ciumaga tabarira-ini ya mai. Hao viongozi hakuna vile pesa ya kanisa itakuwa ikitolewa inachukuliwa bila treasurer kujua na akiuliza swali hatuheshimu mafuta. Mungu atukumbuke. If General Presiding Bishop kama anatuona na General Regional Overseer, kuna shida district ya Nairobi West, kuna shida Kawangware kwa sababu tumekosa kuajiria pesa ya washirika. Mageria maito makwaria na muthikabu David Chege ni maringite ihiga. Riu arumiriri a kanitha uyu wa Full Gospel Kawangware moritie wabici nene cia kanitha uyu cingerere uhoro uyu amuno mangimahe mwerekera wa kuria kanitha uyu wagirirwo kurora. Ngiribotera Inooro TV kuma Kawangware County ya Nairobi, Njenga Wambui.